Gikundi giki kia andu ethi gitabanĩtie kĩgomano gĩa kuonania taranda itiganĩte iria marĩ nacio, makiuga aingĩ ao nĩ magĩte mũndũ wa kũmahũra njeki. Arĩ ũmwe wa arĩa mabangĩte event ĩno, na wethi ũyũ wa gwetha iheo kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũrateithia nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na mawĩra makamenya ona iheo no cihote kũmaandĩka na magatiga kũingĩra maũndũ-inĩ ma gũkũ ma ikeno ta kũnyua bangi, kũnyua njohi na maũndũ mangĩ ma wĩici. Tũkenete nĩ event ĩno tondũ nĩ ĩrahota kũruta anake kuma ũrebi-inĩ, ĩkaruta airĩtu kuma maũndũ-inĩ moru, ũhũthĩri-inĩ wa mandawa. Rĩu tũkamenya yuthi aitũ nĩ makũhota kweherio kuma maũru-inĩ marĩa mamakoraga na mahote kwĩkinyĩra na gũthomithio. Tumetoka huku Ngano. As a dancer, kitu imenisaidia hapa, at least I'm able to show up my talent, but kuna wazazi wengine wamenyima watoto wao ruhusa juu ya talent yao. Please, any mzazi mwenye ako huko nje, tafadhali pia mtoto wako ruhusa showcase talent yake. Taranda ici nĩ hamwe na marebeta, mathako ma ngerekano, nyĩmbo gatagatĩ ka mangĩ magĩtelefoni Philip Karangũ. Atabarĩria mĩhang'o ĩno maugĩte harĩ bata atongoria kũnyitanĩra na gũtabania mĩhang'o ya gũteithĩrĩria andũ ethĩ ũrĩa mangĩgunĩka na taranda iria marĩ nacio. Oho no manyitithanĩtie mĩhang'o ĩno na kambĩini ya Niko Kandi ya kũhinyĩrĩria andũ ethĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makanyita itemi rĩao gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte wa 2027. Anake na mbeũ njĩthĩ mena iheo nyingĩ mũno. Kaingĩ tuonaga no mebire nyitagĩrĩrwo, no matirĩ mathiĩ gwetha arĩa mainaga na kũrĩ arĩa mekaga magic. Nĩ tuona he mũndũ ũreka magic hau, tukoria mangĩtĩkĩra kũnyitĩra iheo ici ciothe rĩ no tũteithie mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno. Kũndũ kũrĩa andũ matahotete gũkorwo makĩnyitwo na maũndũ ta maya nĩkuo tũraigua nginya njũragano. Ũgakora mwanake mũnini no athiĩ akore mũtumia mũkũrũ amũnyite na mũico amũrage. No rĩu twĩna maũndũ ta maya, ũnyui wa njohi wathira, ũnyui wa bangi wathira, mandawa ma kũrebia matiga kũhũthĩrwo, nĩ tũkũgĩa na matũũra mega. No twende mũno ona atongoria arĩa angĩ matige gũtũrekereria, matũnyitĩrĩre tondũ aingĩ aitũ twarĩkirie cukuru, twarĩkia colleges, twaga mawĩra, tũgĩikara ũguo, angĩ makĩingĩrĩra ndawa cia kũrebia ũguo, angĩ makĩũrĩra ũguo, magĩikara ũguo. Tũreyandĩkithia kũrĩa kũregister kura ithuothe ayuthi, onako ndũregistĩte wĩna gĩbandĩ tũregister nĩgetha tondũ nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũthondeka bũrũri witũ, koguo tũregister ta aikia a kura nĩgetha 2027 tũka make the right decision. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Ngano, gũkũ nĩ Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.